Kaiwa kwa mahania, kaiwa kwa mahania, munene gai munene wa mahania, munene gai munene wa mahania. Israeli mai mamiziri udawa kware la boto nelema ya keiga mama keiga dia moja kae ke gosaje suye dire kama higa maina ne kokola sare na miumu eko baya tianewa ni motoya wako getalia dia dire kama higa maina ne kokola sare na miumu eko baya tianewa ni motoya wako getalia Daudi na kya ke meleidwa ayuda kya bega na kele na meomu nikeke na Jehova weba elodo ne akete mage ganyama die dire kama higa maile eko basa na meomu ileko manya higa tianewa ni motore la kwa ketaya Daniel dire kama higa maile eko basa na meomu eko manya higa tianewa ni motore la kwa ketaya iguali aworo hawedo edo yonja de bole Jesu otare morugo diane morugo devado amae adiagolo yakwa haleluya kwa tuma kwa kaiwa devado amoro dodo naga akeda na naga amuo tire bada kwendo wana sama kwendo kegolo yakwa kwande akena yakwa tuma kwa kaiwa setado amor dokiagolo yakwa kwande akena golo yakwa tuma
mwega Jesu ewo mole na rocio kinya tene Ni
Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtonania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tuge amen. Rekei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Neno maiki nĩ thiru. Hii haina betri. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Jehova akĩra Musa, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria, maĩ macoke matururĩrie andũ a Misiri. Mwathani arogocwo. Ndũkagerie kũgiana na Ngai. Ndũkanagerie gũteng'erania na Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkanagerie kũgiana na Ngai kana gũthugundĩra Jehova ũndũ o wothe mũũru. Mwathani arogocwo. Tondũ angĩtua gũgũtururĩria njĩra nĩ egũgũtururĩria. Angĩtua gũkũng'aũrania nĩ egũkũng'aũrania tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na rũcinĩ gwakĩa iria rĩu rĩgĩcoka gũtherera na hinya. Bwana asifiwe sana. Rĩgĩcoka gũtherera na kĩ? Rĩgĩcoka gũtherera na kĩ? Bwana asifiwe sana. Hinya warĩo. Nao andũ a Misiri makĩrĩũrĩra, no Jehova agĩthinĩkania andũ a Misiri iria-inĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie na ndakae gũtũthinĩkania.
nitwikite maundu maingi muno me magigi, nitwikite maundu maingi muno moru, no tutikunyarara ritwa riaku Ngai, ndukae gututhinikania. Nitwikite maundu meruo, no Ngai ndukae gututhinikania. Mwathani arogocwo. Ngai ndukae gutunyarara, Ngai ndukae kurakara ni ithuĩ, Ngai ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ, nigetha ndukae gututhinikania, ni tondu wi Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndukae gututhinikania. Ngai angituthinikania gutire njira ingi tungiona na tutingiumira haria turi. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni egutuiguirira tha. Maandiko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 28, namo maaĩ magicoka magithika ngari na andu aria mathiaga mahaicite mbarathi. Mwathani arogocwo. Ngai reke tutige kuonekana ni tondu wa indo cia thi, reke tunyarare indo ici tondu ungiuga ni iguthikwo ni maaĩ ni iguthikwo, ungiuga ni ikoninwo ni mwaki ni ikoninwo ni mwaki. Kaba hari we Jehova, kaba kiugo giaku Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngari cia andu aya marutite ngari iria njega, ngari iria ire mituki, ngari iria ire ihenya muno, na mbarathi iria itanogaga itakoragwo cie nogu. Bwana asifiwe sana. No ti Ngai matengeragia, ni wira wa Ngai matengeranagia naguo. Ngai akirora Musa ni erite Firauni, rekereria andu aya mathie nigetha makandungatire, rekereria andu aya mathie nigetha makandutire igongona kuria irima-ini. Ngai akimenya andu aya marekereirie ngari ciao njega nigetha mathatie kigongona. Ngai akiruthiriria akimenya andu aya marutite mbarathi iria ire hinya nigetha matengerie ciana cia Isiraeli nigetha kigongona githate na githahe. Ngai akimenya hinya ucio wanyu wothe ni nguninira iria-ini. Mwathani arogocwo. Ngai aroguteithia